Yes. Unajua sasa reggae nayo ukicheza hata kama uko kwa kitanda I never realized that you've slept. Yes. Unaamkanga tu unasikia hujalala. Hizo nyimbo ulikuwa unasisikia hata kama ulikuwa umelala unaona tu zilikuwa tu. Yes. That's the beauty of reggae music. Yeah. But it is with our generation. Yes. Tia ya mekua. Aya mekua matu reggae neke. Aza. Ama ina Elephant Man. Ona Elephant Man matoke moria no matu. Orio. Elephant Man no. Maina iliko. Maina easy. Abanton. No, doli reggae. Reggae gutire hari playlist ya odere reggae. Ati kona reggae. Icio rima Abanton. Wani ati kona reggae. Aya. Ndũthikagĩrĩria message tondũ reggae ni message. Yeah, Bannings biaga reggae is message. Nĩrĩ kũyokoragwo nayo? It will be alright. Rwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa etagwo ya ũrĩa gwĩcirĩtie nĩ rwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa nĩ Morgan Heritage kana Morgan ũyũ ũngĩ Captain Morgan nĩ Captain Morgan ũyũ ũngĩ nĩ ũrĩ kũraria ũhoro ũrĩkũ? They don't have anything reggae in their playlist. This is only Abanton. Usiku anajua sisi wĩcirĩtie mũthoni nĩekona tũrege Morgan Heritage. Nĩ ũkoragwo na tũrege ona ngĩmore rĩu ara Kĩdumbe nĩ only moĩ no you ask any song by Rakadumbe matiũĩ koguo aini arege marathira na ithuĩ. Yes. Yes. Our generation. It's our generation. They'll be gone. Atuuga ati you would enjoy ati with to listen to reggae music. But I tend to think maybe no guku Kenya. Maybe no. Are the Gen Z's horo wa reggae? No. Haya. No gikinya ripoti yo Jamaica. Matige kurutanya. Matige kunoga. Waasha kushoka. Good. Nyimbo icio nicio ciatũigaga na nĩ ciakoragwo ciĩkuo mũno makĩria. Nĩ ũkũmenya nyimbo icio nĩ ciatũmaga nĩ ciacokanagĩrĩria andũ. Yes. Ona gũkũ what I've seen by the way ũguo raiga nĩ ma tondu no ngirora ona ini aria rege riu mokite thutha uyu gutikoragwo na kiundu kiu ati kinene uria urakoraga mahinda meho akina West Livity meguku the likes of akina Culture meguku ati moka ugakoragwo ati riria ni kurikana higo mathite Kasarani ukihana gutuika unruly ati kwa yurire to the brim riu tha icio na moka ona ndronire ona aini angĩ magĩũka gũtirĩ mũndũ ũramenya me gũkũ na nĩ ũrona mũndũ ũretwo Speed aroka makaiũra ũkarigwo nĩ kĩ mathiĩ kũmuona kĩ. Yes. Yeah, it's changing, it's really changing. Kũngwĩciria kĩrĩa generation ĩrĩa ĩho rĩ ni generation ĩgũkorwo tũngĩmĩta very unique. Yes, because now ni generation yũkĩte na advent ya kĩndũ gĩtagwo the social media na open spaces nyingĩ mũno tondũ rĩu maũndũ macio no menya ithuĩ tikĩmakorete nĩkĩo ngĩakĩiguire mũndũ ta Alpha Blondy the likes of akina Culture Morgan Heritage meguku yani onawe ukaiguaga you miss ati no wende guthie show iyo akina Glenn ukaigua no nginya ungikorwo wiho umuone mundu ucio riu ngwiciria generation ire iho ni ati ndire na shughuli icio aca maundu maria mara akenio ni mona maria marenda it's very different na kira ithu giatukenagia tironire mwana ora uturaga online guku ndiramucemanirie nake ndiuga no amuonire oko guku wari guku kiria guku Mirere Speed ati Speed tutirari horo ka Speed yari guku Speed tutirari horo wa Mirere ni guku kungile station niguo ndiroria ni uriku
Eho ndiramumenya ritwa no ngwiciria ungiuria ngoni ni egukwira we aturaga online mwanake ucio yes aturaga online ena mundu aturaga on nginya toro akoragwo online nduria tirike etagwo tirike MCA maramuhoja guku ti MCA ni MC etagwo MCA on MCA MCA on MCA no aku etagwo MCA tirike ajitereire ko yo etagwo MC tirike asa ni MCA tirike Ozio dronire mwa there is a no amonire muthoni no ni muguku wa Kenya yes kana ni etagwo ri he mwanake uturaga na mwanake na ni acokete kuhurwo muno throughout na guku street ni Vindi yes Vindi ni ndiwe ka ni uri ko ahurwo no guku ni ndu aguthi agoka ukoraga agoka ka gwikira online ri riu ni arathi kundu kuingi muno agatandiko hena mwanake na twaria nake ngimuria atiriri riu ewe toro akinjira nginye toro live yake koragwo iri live nege age live aka mieri 3 akoretwe live mieri 3 tiwe nie ni sira Vindi etagwo Vindi niki areka riu niki areka ona ndingimumenya to ndia monirio thiaga ndingimurikana korigane niki ekaga ni gwetha subscribers okay fine the question is arametha atia tondu riu ri to me you have to be doing something content yake niki riu waguthie tu akionagia donate ginje toro ginje toro yes thaisia oroko thaisia live no gukora maybe that person will start making a lot of money making money yes dakigure hama kiuga ati neratestire his first million yes ni gote gwire makira na haha tinerarire million yake ya mbere no the generation that is there is like loves things that we never even thought about no tutajira atiriri niki gituma thira vya mundu witoro ni riu ni kioreherio ni mahinda makwehereti ukireka tukiuria muthoni we muthoni ungithira hivi ya mundu witoro gwika atia kaona keo ni akorire ola ni goika influence show me your friends arageria embokorino ucio we hau jenisi yo we ungithie hivi ya mundu witoro niki ona no ndigwo nani no na githiri igwa maundu macio ni mo that guy is doing and gwiciria ni makona influence muno andu meja tondu thikũ ici kwina roho wa kwaga toro iko okay ori nao nema mukuriro gwite ugo ni sara reke tuthie ru mwena ungi ungirarorire ona mwanake ucio wokite guku ucio etagwo Speed akiuga ati agado milioni cigana ni maramwirorera ini yeah no Speed maundu maria kaga ri they are different yes uyu atende guthie tu undu Speed ni ageragia tu maundu here and there akaga ukora gogu reka akageria gwika such things uyu we riu ni gutembea tu live yake turaga one ni akona mwanake wa gutigira thimu ciake ciothe pukire tako power bank ciake na ti power bank emala kanyamu mahuthagira ni cio icio ri power bank ciake ciothe cione power bank cione throughout era jaguti yake la no make aramuria goro ukira pesa icio nari go era jaguti yake ndorie tari ahutu ndorie tari ahutu andu acio cio ndicokete kumuona handu gathii gakora etwa Vindi kireke twiyinukire tugakirorere ucio wi toro nguthie kumwetha ndore kana areka atia thaa ici ni kuingira live yake nyone areka atia na ko live ciothe muthoni ola were uri uthu were we producer witu wa guteithiriria maundu maria meku kibata ora ukuria aikondu mui riu turamumenya amuigura sa kimwethe basi asafi basi ni